Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma kerĩ ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, ithathatũ, kamwari kemwe nginya ga ikũmi. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ wa ũrĩa tũrĩ aruti wĩra hamwe nake, twamũthaitha ningĩ atĩ mũtikagwate wega wa Ngai o tũhũ. Amu ekuuga atĩrĩ, Ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩndagũthikĩrĩirie, naguo mũthenya wa kũhonokanio nĩndagũteithirie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũthenya ũcio wa kũhonokanio. Na tũtitũmaga hagĩe ũndũ o na ũrĩkũ ũngĩhĩnga mũndũ, nĩguo ũtungati ũcio witũ ndũkonerũo ũũru. Na tondũ wa ũrĩa tũrĩ ndungata cia Ngai, nĩtwĩgathithagia maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ ũrĩa twĩtiiragia maũndũ maingĩ, tũgagĩkirĩrĩria mathĩna, na mabataro, na gũtuurio ngoro, na tũgakirĩrĩria kũhũrũo, na kuohwo korokoro-inĩ, na kũreherũo ngũĩ, na tũkĩrutaga mawĩra ma mĩnoga, na kũraaraga twĩiguĩte, na kwaga irio, ningĩ tondũ wa gũtũũra na ũthingu, na ũmenyo, na ũkirĩrĩria, na gũtugana, na kũgĩa na Roho Mũtheru, o na wendani ũtarĩ na ũrambu, ningĩ tondũ wa kwaragia ũhoro ũtarĩ wa maheni, na gũteithagio nĩ hinya wa Ngai, na kũgwataga indo cia ita iria cia ũthingu na moko maitũ, kwa ũrĩo na kwa ũmotho, ningĩ nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩo na hĩndĩ ya kũmenererio, na rĩrĩa tũgũcambio o na rĩrĩa tũkũgathĩrĩrio, ningĩ rĩrĩa tũkuonwo ta tũtarĩ aheenania, ĩndĩ tũrĩ andũ a ma, na rĩrĩa tuonagwo ta tũrĩ andũ matoĩo, ĩndĩ nĩ tũĩo mũno, na tũkonwo ta tũkirie gũkua, tũkoragwo tũrĩ o muoyo, na tũkonwo ta tũherithĩtio, na tũtiũragwo, tũkonwo ta tũrĩ atuku, ĩndĩ gĩkeno tũkenaga hingo ciothe, na tũkonwo ta tũrĩ ngĩa, no nĩ gũtongia tũtongagia andũ arĩa angĩ, tũgakĩonwo ta tũtarĩ na kĩndũ, no rĩrĩ, indo ciothe nĩ ciitũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 98, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhonokania wake, Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhonokania wake. Kĩarũkei kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kuo gĩcoka gĩake kĩu gĩtheru. Icokia, Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhonokania wake. Ũhonokanio wa Ngai witũ, ituri ciothe cia thĩ rĩu nĩciwonete. Inyuĩ andũ othe a thĩ, anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno, tumũkai mũkũngũiye mũkĩmũgooca na nyĩmbo. Icokia, Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhonokania wake. Mwathani nĩatũmĩte ũhonokanio wake ũmenyeke, ũthingu wake nĩaũguũrĩirie maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Nĩaririkanĩte ũtugi wake o na wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Icokia, Mwathani nĩamenyithanĩtie ũhonokanio wake. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:38 nginya 42. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, O na nĩmũiguĩte nĩ kwĩrĩtwo atĩ, 'Riitho nĩ riume riitho, na igego riume igego.' No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũtikanerĩhĩrie o na mwahĩtĩrio. Mũndũ akũgũtha rũthĩa rwa ũrĩo, reke akũgũthe o na rũu rũngĩ. Na mũndũ angĩgũthitanga agũtunye igoti, o na kanjũ yaku reke akue. Na mũndũ angĩgũthing'ĩrĩria mũthiĩ nake mairũ ĩmwe, thiĩi nake mairũ igĩrĩ. Ningĩ mũndũ angĩkũhoya kĩndũ, mũhe, na angĩgũkomba kĩndũ, mũkombithie. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũtheru Paũlũ aratũthaitha tũtikareke wega ũrĩa twaheirwo nĩ Ngai ũtuĩke wa tũhũ, gĩtũmi ihinda rĩa ũhonokio nĩ ikinyu, na ũhonokio nĩ wa arĩa marũmagĩrĩra Yesu Kristo mategwĩtukania na maũndũ marĩa mareganĩte na ũngai. Ona magerio matikagirie mũndũ atungatĩre Ngai. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo na twatũũra ũtũũro mwerũ thĩinĩ wa Kristo, gũtirĩ na ithenya rĩa ritho kuma ritho kana igego kuma igego, tondũ harĩ Yesu nĩ hakoragwo na kũrekanĩra, kwĩnyihia na gũkirĩrĩria. Handũ ha kwĩrĩhĩria na kũiga mang'ũrĩ ngoro, kiugo kĩratwĩra tũhanane na Kristo, tũhoere arĩa matũritũhagĩria ũtũũro. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.